aigue githomo acoke inoke gekate akiharĩrie tũrĩ kanitha wa bypass JCM na watu ke bila hukumu. Amen. Waka kanitha waigua kiugo na wetuĩka nĩ kũhonoka kana wĩka atĩa na gũtirakũringĩrĩria ona kaba mwathani agakora thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake nĩtiguo niĩ njugaga njĩra Ngai ona okorwo ndirĩ mwega andũ arĩa kaiguĩra ngiri na ngiri itagakorwo ndĩha bata ngaingĩra muoyo-inĩ niĩ bata ndikahĩre njina no ngaingĩra kĩ tondũ no itarĩ mwega no andũ arĩa kaiguĩra ngiri na ngiri itha ngakorwo ndĩ hau. Thank you. Ngeithia andũ aya Ngai. Athani agoco ndĩmũkenu mũno gũkinya gũkũ njĩtagwo Bote rũgamagĩrĩra kanitha ũyũ mwena wa Levi arĩa maũitagia kĩndũ tũgoka tũkĩte gũkũ direct na Pastor Ben manjĩra harĩa riũa nĩ rĩramagũtha mũno ĩkarurumũka metherwo kĩruru harĩa mamenyo handũ marĩkaga atĩ. Asanteni sana. Ndĩceraga kaingĩ ndarega gũka tondũ ndĩramenya no ndĩrĩrwo njarie ndeto ĩyo nĩ ndoragia mũno no rĩrĩa njũkire gũkũ nĩ ngĩire hinya mwerũ rĩrĩa mbere nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ kũnyita microphone kuma ndaciarirwo no ndĩngĩnyita maingĩ gũkũ. Asanteni sana. Handũ maranjũria atĩrĩrĩ ndoka wĩ mũthuri kana wĩ mũyuthi? Ndĩ mũyuthi. Marembo hai. Uko sawa? No hiki ngekĩra gũkũ rĩu ona ndĩrona nĩ kanitha wĩna ngari nyingĩ ndĩrona ya ndama harĩa nĩyo ĩkakua. Amen. Thank you. Pastor wako he mũthuri